handu ramona. And you can imagine that situation wena mutumia waku hau ni murito like na ndurenda kumwira ukona undu ucio ni urathii ukarituha riu nginya ndirarigwa atiriri riu ritwa riri Kikuyu trending ri what is so big with it ndimatigire ritwa riao though ria riakwa ri no magerie ona kuhukia kiroto giakwa ni kaundu gakoretwo ge karaihu na niguretwo nging'ang'ana na kaundu gaka for the longest time tondu ngiingira kana hindi ndambiriirie nyamu ino ri ndambiriirie ngita Kikuyu trending news Kikuyu trending news TV okay yambite Kikuyu trending news igicoka yuka igituika Kikuyu trending news TV na hindi ori ari nginya page ya Facebook hindi ona uririkana ndai na YouTube peke yake riu ndathi uguo ri ni ndeciririe ngie page ya FB na page ino ngithie ngikihingura page no page ino haria ndehingiceire ri ndahingura page iri ri ndiakorirwo ndeika ni ndarehire andu angi on board andu aria twakenda tukuranie hamwe no andu aya ri andu ni monete ndeto iria ndekaga haria Kikuyu trending na ni hakuraga na njira nene muno so these people menda kuhuthira ta project ya gupush agenda fulani riu nigetha na page iria so they sponsored me nginya page iyo igikurana na ihenya muno na njira yake na njira yo twika ate hena kaundu marenda twike atia tondu hena page fulani menda kunina page iraria muno ona yaku yari imwe yacio uguo ni menda kunina pages kadhaa so riu marehire ino moke ma sponsor no amenye ndigwa makiga tubroga tu turang'ang'ana so riu menda nigetha manine page cio page ici ingi ciothe ira ikinywe munino page ni yagithire wega no twakinya ngiri 20 ri makiuga aca riu ni marenda utuika shareholder nginya YouTube ine yakwa ngimera it's not possible ri hau niho thina kwambiriria thina wambiriria ri riu no igwa page nayo ndiratindika like I do everything I post everything ngimera riu ri aikoni kurehire thina ri inyue tonda murehire on board nyabetie ri kai mutangika ati kai tutangitiga relationship yo igithire tondu tia sainite handu ithire ni nge page yakwa ndindike tondu no horo cio wa gutwika ati riu ni turenda ko annihilate page igiri na no akigwa ni ndokire ngitwika rata na andu ta inyue mbere o ndiamu riu ngona there is no need in doing that riu page ni yagithire yoka yakinya 50 riu yambia thina yakinya 50 tondu ya mbere nderirwo mambire makinja ndi marihe ngiri 35 ati anga ciake ni ona mbeca cio ndai na ngiri 30 ngiri 5 ndakombeirwo ni mundu ngiwa mahe rona hiyo ni 35000 imenda ndamahe 35 iria ri page yakora yoka yakinya kindu 53 yakinya 53 ri ningi mambia maundu riu athi mbeca ngwitio riu ni kugirio kuhuthira ritwa ria Kikuyu trending makijaga ni matrende makite anga ritwa riu anga ndikahuthire twagiana ria mbere ndatumeirwo marua ngiro it's either you change the name or the damages this doria ni ciakiri direro and you have to know that these are people umenye wako influential sana ni andu yona ngigweta haha no kunyitane ni andu very influential riu ri ndero guo ri jeje ritwa kana hene $500,000 ngiona riu ri riri ritwa ri Kikuyu trending ri ona uti undu tirandeithia munene na tondu andu ni marathii ni mambiti kumenya ri ndigukihura marebe njuge ni maramenya ri ni marathii ni mambitie kumenya ri ngiuga atiriri reke ngicenjie nie ndikanie na andu aya riu ni ndacenjia FB I think ni ndemikire nginya post hau page ni yakwa na ni thiete uguo o wega ngiricenjia ngimeta muhe wa maingi page yakwa ya Facebook riu ndamicenjia riu ni magikirite no ni gukoretwo na thutha uyu ri ni kugite maundu maingi tondu riu YouTube yakwa ni magereti kumikinyira muno ria mbere ndambirie ku receive nona uria kindu kingi nona uria gutumagira password I think mari ginya na password yakwa kuri toy marutire no ingeri ku login email yaku ri indi utumagira code fulani namba ine ya thimu riu gaikara gona message thimu-ini ngarigwo ai no cio urageri ku login YouTube yakwa gaikara gona message thimu-ini nie ngakira riu ri thutha wa kugeria mageria mau mothe makire mutoy ndekirite two factor authentication ri riu mekwambia threats jeje ritwa nginya YouTube they want like their name na no igwa ritwa ndambitie YouTube mbere ya FB nigetha njuke nginya kugia mutambo wa FB ndiwitaga YouTube riu ri ni magire riu ni marenda jeje ritwa nginya ria YouTube I stood my ground na ngiuga ndigucenjia ndauga ndigucenjia ri makijana ni ukuinamia riu muthenya umwe ona Luciana no akwire
turaumite na Kasarani utuku thaa 8 ni nukite ri ndirona nduthi thutha wakwa ona nduthi thutha wakwa ndiroka ndakinya hau thi ndapaki ri nduthi arogama thutha wakwa ndirathie riu kindu kia ndeci andu amarenda maume ngari tume ngari mekiora marenda hatukushuka twambire tugithiururuka tuka twikora ni mathie iyo ni incident ya mbere haya twaikara makauta magigubuata makauta magibuata twaikara ri ningi after wiki igiri ri nyumite na guku ni njiragirwo ringi muno tu ni wira witu ni tuciragirwo ni uko kinuka nginya thaa 7 ngona ngari thutha wakwa ndahiuha ri ikahiuha ndathi kahora ri igathi kahora ndoka ndaingira na mucii ri akaingirania nani I think it's intimidation ufuata uguo tona nginya ndiraina ha juja ngiria handu ndi haria high point ndikanuthio akuria hau andu makaingira andu atatu matiranjariria wanaingia wanaketi tu ai riu ni ndo atiriri riu riri ritwa ri kwani Kikuyu trending what is the big deal with it ndese riu ritwa riri ndire drop ndiriherie biu riu nigetha nginya like digana nario hena hindi nginya ndira na ha high point nona haria handu hendagio mitwe na hau ni ngucia ni uthia kurio na njikaire hau ri ngona andu atatu andu middle aged magoka makaingira magaikaikara matiraria no ndona marandona matiretia gya kuria arafu they just maikara adjacent nona ka uikarite haha maikara handu ramona and you can imagine that situation wena mutumia waku hau ni murito like na ndurenda kumwira ukona undu ucio ni urathii ukaritoha riu nginya ndirarigwa atiriri riu ritwa riri Kikuyu trending ri what is so big with it ndimatigire ritwa riao tho ria riakwa ri no magerie ona kuhukia kiroto giakwa no kindu matoi ri Kikuyu trending nenie ni muhia ritona ingeni no na ndimiandike muhia wa maingi turugano turia ndehaga no ndirehaga wira uria tukoretwo tukiruta haha ni tukoretwo tukinyitirira iheo ni tukoretwo nginya tugiteithia andu mena mathina ni tukoretwo nginya tukiblog ni tublogaga rimwe ni tuikara uguo tukaigua gicanja tukariboti tutigutiga kuruta na I think ritwa riri ari aikone rio thina wothe ri why stick to the name you get choose mwira waku kana ritwa tafamuyo mundu agithia thaici akirimuritwa riu kururia TV na uge ahingurite mbere yaku ri ucoka wambi kuona tu intimidation tu ndukurika uria so it has been a very sad ni kahinda akoretwo gekaritu no ngoretwo ngikiyumitie wira no ngoretwo ngiruta ona ndakinyite handu nginya ngathi haria Kasarani police station waretine yakwa obi ngoya ka obi namba na ngamethia riu nginya close people ona ndirakumenyithitie so riu ritwa riu ni ndiraigua riu ni ngurieherera ni kuguragwa riu ndaikino wi hatikaini ni ndiraigua ndi hatikaini no ko ito nginya ndini na kugura ito ndirato ndienda kumeciria muno no ko hinya wa Ngai ri ko hinya wa Ngai no tugutoria na matieci ate no mahukie kioneki riu yakihingura kururia TV wae na kioneki kiria wae nakio na gitingihukio ni mundu thaici andu ni makuyo Jojo wa Kamau ono ingeni no ito Jojo wa Kamau they will still come to watch nwira uria rutite mwega ndugathario tondu video ciakwa ndire githaria video no ngacina ritwa citire na ritwa uguo wira no tukuruta niguo tugithi kurikia fio riu ri mafans yaku ri ndiraiguite andu makiuria ni ukoragwo ukionekana thini wa channel ingi kiuria ni riri kekoragwo na channel ingi tigagia ino Kikuyu trending Muhes Empire no twende kumenya kana wina channel ingi no twire uma wayo riu ri wana weka wega ni kuria kiuria kiu he andu makoretwo makinjita muhia wa Castro Media ngaigua maundu anjita ona ni thia getwo Castro no ndu matamenyaga ri Castro Media ni aratakwa ni andu tukoretwo tukirutithania wira nao kira twikaga ri ni kumekira ndimekagira interview no ataru uguo urani hoji haria tukaiga kamera igiri ya Castro Media na ya KTN no ru andu matirakoretwo makimenya atiriri ni kuri Kikuyu trending na ni kuri Castro Media riu ni ndirakorwo ndi hau ithenya ria Kikuyu trending which Kikuyu trending ne nie uguo nie ndire channel egi apart from Kikuyu trending na Muhes Empire nie Castro Media ni kurutithania turakoretwo tukirutithania wira nao no rata na no rata nginya thaici uguo ku koretwo kinyona channel ine nyingi ona ndi twaruta turi andu atano ni manyona kundu kwa gwetagwo Nelly Digital makanyona Central Media but ni channel yakwa ni imwe I think ni interview ni kana interview riu ngwiciria riu ni kurutithania wira no ni channel yakwa ikoragwo ri Kikuyu trending na weka wega ni kuria kiuria kiu tondu andu makoretwo makinjita ona sari ndathire handu ngigwa ndetwo Castro Media no ti uru no
channel yakwa no Kikuyu Trending na Muhia's Empire. Thank you muno, twacokia ngatho cia mwanya.